Gũtirĩ handũ ũkoragwo ũkĩoya certain. Hatirĩ. Hatirĩ. Atĩrĩ, ndũ nĩ gũkwĩra kwĩra. Of course, kaguo gwĩka Nĩ atĩa? gũkwĩra. Gũkwĩra. I'm pregnant of you. Of course. Haya, that is it. nake mũtumia waku mũciĩ rĩngĩ mwĩna kana kamwe kana twĩrĩ. Ĩni. Nake nĩ ora nĩ tondũ ndeto ici nĩ ciamũkinyĩra. Ĩni. Atĩ rĩrĩa mũthenya ũrĩa wathiĩte Uganda. Ĩni. Nĩ mwacemanirie na your ex. Yes. Ũrĩa hihi mwanorania nake. Ũcio ũguo rĩu nĩguo caitani ũngĩkorwo maũndũ macio maragũkora wĩna mĩaka 33 rĩ. Ĩĩ. Ũmenye mũthako ũcio ũkarĩka wega wĩna mĩaka 64. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na ti kũrĩka ũkarĩka. Aca. We nĩ gũkua ũgakua. Ambagĩrĩria ũguo ithako rĩu caitani. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. Mũndũ ũgwĩtwo kĩnũthia ũngĩ hau wĩtagwo Wanjirũ. Ĩĩ. Ndaigua geithia mũndũ wĩtagwo Maina Kangoma. Yes. Ĩ wa Kinyamere. Ĩĩ. Asante sana. Thank you, thank you, thank you. Ah, na ah, rwĩmbo rũu rũkoragwo rwĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, mbere twarwĩtaga Susan na Iciai. Ĩĩ. Ya mũirĩtu wa Naroko. Yes. Ĩĩ, kaba ũngĩanjĩrĩte nĩ ũrĩ na mũthuri. Ndingĩatindĩte. Ngũre nguo ya gwĩkĩra riũa rĩara. Ĩĩ. Unajua saa zingine life is funny eh? Yes. Eh, by the way mũtũrĩre ũkoragwo wĩ funny mũno. Tondũ you see ta rĩu Sam ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu rĩ Ĩĩ. ndarĩ na ũru Aca. no ngaronire Ĩĩ. na akĩona ngaro njega Ehe. na agĩcoka agĩciria atĩrĩrĩ, the best thing nĩ kuha ngaro ĩrĩkũ? Ĩyo. Nĩ njuhe ngaro ĩno. Ĩĩ. Na akĩmiuha. Na ngaro handũ ĩmwe ĩrĩa ĩna mũthuri rĩ, kanyamũ wa kĩmathai. Ĩĩ. Ĩrũ she decided to keep quiet. Yes. Yes, enjoy the The ride. the trappings. Yes. Yes. Ĩĩ. Na noguo noguo ekire. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu nginya harĩa hagĩkinyire rĩu mũthuri mũcucani agĩkua rĩu nĩacokire gũkĩmenya ona nĩ arĩ nau. Na mũthuri. Rĩu amwĩraga ona kaba ũngĩanjĩrĩte. Ĩĩ, nĩ warĩ mathire na magĩthiĩ mũthuri. Nginya igoti-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. It happens, by the way. Yes. And let me tell you, sometimes some people are just mysterious. Yes. So this guy who was telling me sometimes back, akĩnjĩra he hĩndĩ mahĩtanĩtie na mũtumia wake. Ĩĩ, kũrĩa gwĩtagwo gwĩka atĩa? Kũhĩtania. Kũhĩtania. Ĩĩ. Na kĩrĩa gĩgũtũma mahĩtanie rĩ, no andũ aya metagwo ex. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes, that's ni sumu. Hao hatakagi mchezo. Andũ acio metagwo ex ti ithe acio nĩ andũ aguo gũikaraga haraihu, wamuona agerete Thika Road ũkagera Valley Road. Acio makoragwo marĩ thumu harĩ relationship. Acio matiendaga itherũ. Yes. Hawatakagi mchezo. Ĩĩ. Rĩu ona reke ngũteithie ngwĩre rĩ, megwĩka atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Kanda ĩno sometimes back nĩ kanda yaumaumaga na nja yathiĩ mabũrũri ma na nja. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Kĩbiacara na kĩwĩ Kĩwĩra. Na kĩwĩra. Ĩĩ. Ona ndegũthiĩ kũraihu. Aca. Egũthiĩ o haha Ũganda. Ĩĩ. Nĩwona Ũganda? Ehe. Nĩho athiĩte. Ĩĩ. O maũndũ makonainie na kĩ? Na wĩra. Na wĩra. Ehe. And then it happened that she met now with the former. Is it the former? The ex. No, don't call them the ex. The former girl. Kĩra kaingĩ matikoragwo me ex. Makoragwo marĩ o andũ no we ndũkoragwo moete kĩũndũ kĩho atĩ no ũmahikie. Ĩĩ. Matikoragwo me ex. Mũkorwo mwĩ nake. Ĩĩ. Agakorwo he kaũndũ kanini tu gake kamũrona kangĩrehe itavas kidogo wetereire mũndũ ũrĩa right. Ĩĩ. Ĩĩ. Agakũringia rũĩ. Akũringia ndaraca. Ĩĩ, ũkoragwo wĩ ng'ong'o. Agĩkũringia ũthiĩ kũrĩa ũgwĩkaga atĩa? Ũkwendaga gũthiĩ. Ũkwendaga gũthiĩ. Ĩĩ. Na magĩgĩcemania. Magĩcemania rĩrĩa magĩcemanirie na kũu rĩ, rĩu nĩ wamenya rĩngĩ na rĩngĩ andũ acio nĩ andũ mendaga gũikarwo kũraihu. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ especially mũngĩũrania hwainĩ wĩ harĩ. Ĩĩ. Ah, macio nĩ mathiko mathikane. Ona namba yendaga ũkamĩtha ti kũburoko gũtharia. Ũragĩtharia na mwĩ nake. Mwacemania Ũganda. Ĩĩ. Kanyina angarie kũu. Na mũtikũbangĩte gũcemania. Mũtikũbangĩte. Mũgũthiĩte kĩbiacara we na cukuru ciake nawe uma na cukuru ciaku. Exactly. Ona mũtiĩrĩga kwaria. Mũtakĩrĩgĩte nginya kwaria na nĩ muonana nake agĩrĩte nguo na kũu. Ĩĩ. Nawe wĩ maũndũ-inĩ maku ma kĩwĩra. Ĩĩ. Nĩ mũkũrania. Ĩĩ. Kumuki ũtũraga kũ? Ona nĩ noguo nyuma ngũrie. Kumuki atũraga kũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio. Ĩĩ. Magĩkĩrana nĩ mekuonana kĩ? Hwainĩ. Ĩĩ. Nĩwanyita. Makĩrĩkia mũndũ cuguri ciake. Ĩĩ, marĩkia Ĩĩ. na nĩ megũcemania. Magĩkĩra na niĩ ndĩrakoma mũkawa mũna. Ĩĩ. Niĩ na ndĩrakoma hana haha, ona ndũrĩ kũraihu. Exactly. Yes. We nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkuonana. Nĩ tũgũkĩaria mathaa macio ma hwainĩ wona ndarĩkia macuguri makwa. Ĩĩ. Nawe wakĩrĩkia maku. Ĩĩ. And they met. Yes. Yes. In the evening. In the evening. And they are in Uganda. They are in Uganda and they decided to be merry, happy, And they are Gikuyu from Murang'a. and they are Gikuyu from somewhere, from the Murima. Yeah? Maũndũ mangĩ nĩ mekwenda ngirĩci nyingĩ mũno. Mũno, mũno, Ũngĩkora Mũno. situation rĩ. Mũno. Ĩĩ. Kwĩ maũndũ ũkiraga ũkona no ta marĩa makorete Daudi hĩndĩ ĩrĩa ambatĩte nyũmba igũrũ. Ũkorwo nĩ hinya ũkaiga ndeherai ũrĩa. Ĩĩ. Ona herwo nĩ wa ũkahinga ma. Nĩ ũkahinga matũ. Ĩni Ndũrenda tondũ kũigua. Hakiri iragĩkwĩra. Ĩĩ. Iragĩkũririkania nyina wa Ngarĩ kana nyina wa Mbũrũ. Yes. Nĩ irandirikania. Ĩĩ. Ai, Ũgacoka ririkana good time ĩrĩa mwahavĩte na mũndũ ũyũ. Ah, ũkaiga- Itha mwatũranagia. Gũkũ nĩ Ũganda we. Ĩĩ nũ ũngĩmenya. Ah, gũkũ nĩ Ũganda. Nĩ bũrũri wa ũgeni. What happens in Rome is left in Rome. Gũkũ rĩ twĩ nja ya mĩhĩrĩgo. Ũgareka mũthũ agĩke atĩa? Ũrenge igiri. Ũrenge irigi igiri. Caitani nake arĩ gũtũ-inĩ. Reke ngwĩre. Arakweherera gũtũ-inĩ anyitĩte gũtũ gwaku ũũ. Ũraiga kwehera gũtũ-inĩ kana ĩkĩraga nginya video na nyamũ iria ciekĩrĩirwo rigiji. Ĩĩ. Ĩĩ. Irĩkũ? Ĩĩ, cia rumu. O. Ciretagwo ndũ? Bags. Ĩĩ. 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 Ona. Yes. Nĩcio icio. Ĩĩ. Ĩĩ. Na caitani ndegũmagĩra. Aca. Nĩ gũgũikĩria mũthako acoka agaikara kando erorere. Ndegũmagĩra caitani. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndegũmagĩra. Ĩĩ. Na megũcoka. Ĩĩ. Megũcoka tu. Ĩĩ. Rĩu na gũkũ rĩu marĩkia cukuru kũrĩa. Ĩni. Mũndũ na biacara ciake. Ĩĩ, na thutha wa mĩeri 3 mbara ĩkambĩrĩria mbara nene mũno. Ĩĩ. Ĩni. Gwake. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ. Mbara nene. Nĩ kwaubũkire mũthũa nĩ warengire igiri. Karĩ kũrenga igiri atarĩ kũrĩ nginya gũgatuĩka guothe kwĩ ũpeni. Rũgiri rwa maiga na nĩ rwarĩ na pira. Rwĩ thĩ. Rwĩ down. Tondũ rĩu rĩ. Ĩĩ. Katika ile siri yao. Yes. Yes. Ĩĩ. Katika lile tendo lao. Ĩĩ. Una, waona? Yes. Katika lile tendo lao. Ĩĩ. Nguvu za kiume. Ĩĩ. Yes. Na yai zikasikana. Zilishikania Uganda. Zilishikania Uganda. Hizo waya mbili zika connect. Matokeo. Matokeo. Ikakuja kujitokelezea huku. Fiona mundu muturaga nake wega, muturite nake ihinda riu riothe mwaturaga nake. Ĩĩ. Yes. Mwaturite nake wega biũ. Na gũtirĩ ihinda rĩumĩrĩire, rĩreheire ta rĩu. Gwokire ũndũ ta ũcio. Ĩĩ. Gũtiokire. Yes. No rĩu tondũ mũganda rĩ. Ĩĩ. Na nĩ mũrakĩha good time rĩ. Ĩĩ. Rĩu ĩyo nĩ mbara yambĩrĩria. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ya kũmwĩra ĩĩ nĩ mũtego. Ĩĩ. Ona ti niĩ. Yes. Ona nĩ ndonete. Ngona ta wagĩrĩte mũno. Ĩĩ. Kumbe nĩrĩo rĩa kwagĩrĩtie. Ehe. Rĩu nĩguo mũndũ mĩaragia. Ĩĩ. Ndikwenda ngoma. Ndigithia. Rita rĩmwe tu. Ndigithia ngoma. Rita rĩmwe tu. Uga ũrĩa we wekĩte. Yes. Ĩĩ. Ti niĩ. Na tũgĩkinyĩra Theci. Theci. Yes. Akĩũra. Ĩĩ. Ĩĩ. Si wake. Ĩĩ, nĩ mũtumia wake akĩũra. Nake akĩũra nĩkĩ nĩ ũndũ wa kana? Mũtumia wake akĩũra. Ario nĩ ndũ. Ora, acoka kwao. Ĩĩ. Ndakwenda gũthikĩrĩria The Side of Soul ya Mũthemani. Nĩ hatirĩ rũgano rũthikagĩrĩrio. Hau nĩ ambe athiĩ rĩu agakuru down. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Akĩamba gũcoka kĩ? Kwao. Kwao. Ĩĩ. Rĩu harĩa hangenagia mũno thĩinĩ wa rũgano rũrũ rĩ. Nĩ ũrĩa no akĩmenya rĩu mũtumia egũkĩũra na githĩ ti nginya athiĩ ageke atĩa? Agakĩgĩrwo. Ĩĩ. Na akĩarĩrio. Nĩ agĩtha agĩcokio nĩ athuri. Nĩgetha agĩcokio. Ĩĩ. Na magĩthagathaga. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megũthiĩ kũmũgĩra. Nĩ marathiĩ kũmũgĩra. Ĩĩ. Na ndũĩ ũkĩbangagwo kaingĩ kaingĩ mũthenya ta mahinda marabangagwo mũthenya wa Saturday. Ĩĩ. Makĩbanga. Ĩĩ. Atĩ megũthiĩ gwĩka atĩa? Kũgĩra mũtumia. Kũgĩra mũtumia. Ĩĩ. Na magĩkĩharĩria, ĩkĩharĩria athuri. Na akĩharĩria mũtumia, na nakũrĩa nakuo gũgĩtuĩka nĩ mareka atĩa, nĩ marathiĩ. Eh, na gũtikĩrĩ na thĩna. Mwakĩrĩkia gũkĩbanga mũthenya rĩ, na githĩ to ũkĩhũra rũcinĩ thimũ mũkonibamu? Ĩĩ, mũkiuga no tũragĩũka. Ĩ, na tondũ we gũtirĩ mũndũ ũrakwarĩria kũu rĩ, nĩ mawĩra macio ũkoragwo ũhete andũ angĩ, nĩ ũheaga. Makahũra thimũ na kũrĩa kuga no tũroka. Magakĩarĩria mũthuri wa kũu kuga no tũroka, kana nĩ meharĩirie kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. And then it happened that they went. Ti atĩ matiathire. Nĩ mathire. Nĩ mathire. Ĩĩ, nĩ mathire. No magĩkinya kũu rĩ, mũtumia ndarĩ kũu. Ũcio ũrĩa ũragĩrwo. Ĩ, ũrĩa ũragĩrwo. Akĩũra rĩngĩ. Ĩĩ, kũrigwo ora kwao. Ĩ, nĩ ora kwao, akĩũra kwao, akĩhoria thimũ. Ndakũgĩrwo. The husband has done a grave mistake. How? How do you go back to your ex and make her pregnant again? Not again. Eh, tiga gũthũkĩrĩria ndeto we. Ona kwĩna andũ mena ma ex mao thaa ici tũraria. Ũguo tiga gũthũkĩrĩria. No, you see, we have not heard about the story about the days they were together. O nginya mũranie kumukio ũtũraga kũ. It's only that. Reke no na ndiendaga gũthiĩ nja wa bũrũri mũno. Ona gũkũ gwĩ taũni ũngĩkorwo auge gũkũ nĩ kwaraiha mũno. Ai, gũkũ nakuo na ti kũbanga na tũkũbanganĩte atĩ nĩ kũbanga ngũbangĩte ũkĩhĩtia. Ũcoke waingĩra rumu ũreka gwĩ kĩndũ kũngĩkorwo kĩhana kwĩna kamera. Bag. Kwĩna bags. Ũcoke ũmwĩtie thimũ yake, ũhorie, ũmĩnyite, ũmĩhinye ruo totia nginya ĩkue. Ndũ ndakae kũhũra video ĩta. No rĩu ĩ, the most interesting part. Yes, did she come back? Nĩ hau. Hau. Nĩ ona rĩu kwao. Ah, nĩ orire kwao. Na nĩ mathiĩ. Ĩ, rĩu mũgwĩka atĩa? Mũgũka gũcirĩra ũ? Ĩ, na mũndũ nĩ ahoririe nginya thimũ. Ndarĩ kuo. Atakĩrĩ kuo. Ũthoni, ona ũthoni ũcio no mũgĩikare Mũtingĩaria. Nĩ mũkũmwetera atĩ Sunday? Aca. Mũkwaria mwarĩrĩrie kĩ? Gũtirĩ. Na gũtirĩ mũndũ erire kũrĩa athire. Na gũtirĩ mũndũ erire kũrĩa athire. Ya. Ũgatigana na mũgaco ũkera athuri rĩu ũguo gwaikara rĩ. Tũtirerĩgĩrĩire no gũikara ũguo tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩheana riboti mũciĩ ũyũ atĩ nĩ tũgoka tũrĩ na athuri. No ĩndĩ tondũ nĩ gwagĩkinya ihinda rĩu atĩ nyina Junior we nĩ onire wega nĩ aume athiĩ. Nĩ athire. Na nĩ tiaroĩ athuri nĩ maroka rĩ. Na nĩ mũthenya mũgima ũrabangĩtwo athuri aya marĩ mĩhang'o-inĩ yao rĩ. Kĩrĩa tũngĩka ithuĩ nĩ tũkwamba gũcoka ona kũrĩa. Angĩgĩcoka gũkũ, agĩcoka tondũ nĩ tũĩ nĩ egũgĩcoka gũkũ rĩ, nĩ arĩkiuga hihi ũrĩa arĩenda, no reke ithuĩ twambe twĩcokere, twambe twĩthiĩre. Nĩ acokire. Ĩĩ, akĩra baba wao ndangĩenda ũhoro wa kamũndũ kau. Nĩ arĩkĩtie nako Nĩ biũ. Arĩkĩtie nako biũ. And that's how my friend went back to the drawing board. But now you see he has to go back. You cannot go to your ex again now. You have to start afresh. When your ex is pregnant. Ai, wewe Aucaitani mothaga na kĩgĩothi anyitĩte he kandi anyitiga ona ũrĩa cigagwo cirorete aigĩte thutha wa mũgongo. Kana kĩbũi. Ona okorwo ndaigĩte kĩbũi. Ai, ndaigĩte kana ndaigĩte kĩbũi. Agwetereire kona-inĩ. Ona no areke ũrĩa game ĩyo. Anyua mbia. No areke ũrĩe. Acoke rĩu muonane. You can imagine. Yes, here you have your ex nĩ mũritũ nĩ ũndũ waku. Kana akwĩra nĩ akuĩte. Na you see, you have not ascertained, ndũrĩ na ũma atĩ nĩguo nĩwe. Gũtirĩ handũ ũkoragwo ũkĩ ascertain. Gũtirĩ. You see? Atĩrĩrĩ, ndũĩ nĩ gũkwĩra akwĩra. Of course, kaguo gwĩka Nĩ atĩa? gũkwĩra. Gũkwĩra. I'm pregnant of you. Of course. Haya, that is it. nake mũtumia waku mũciĩ rĩngĩ mwĩna kana kamwe kana twĩrĩ. Ĩni. Nake nĩ ora nĩ tondũ ndeto ici nĩ ciamũkinyĩra. Ĩni. Atĩ rĩrĩa mũthenya ũrĩa wathiĩte Uganda. Ĩni. Nĩ mwacemanirie na your ex. Yes. Ũrĩa hihi mwanorania nake. Ũcio ũguo rĩu nĩguo caitani ũngĩkorwo maũndũ macio maragũkorwo wĩna mĩaka 33 rĩ. Ĩĩ. Ũmenye mũthako ũcio ũkarĩka wega wĩna mĩaka 64. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Na ti kũrĩka ũkarĩka. Aca. We nĩ gũkua ũgakua. Ambagĩrĩria ũguo ithako rĩu caitani. Ambagĩrĩria ũguo. Ah, sawa sawa. Ndaigua na andũ a kũrũmarũma mahutio no matiuma gũkũ. Aikara akĩrũmarũmaga. Ĩ, ndaigua ndagĩtarĩ arethĩra mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ĩ. Na kũrĩa mũno, Onokorwo- kũrĩa ũgakoma. Onokorwo mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa mũgĩkũyũ nake aigĩte kĩrũmi kĩbũri kĩrũmarũmangi rĩ. Gĩtioragia mũgũgũta. Gĩtioragia mũgũgũta. Ĩĩ. No rĩu nĩ ndaigua ũhoro ũcio wa ũkachibu mũno. Ĩĩ. Na iga rĩngĩ na rĩngĩ mwĩrĩ nĩ ũgĩaga na confusion ya nyongo. Yes. Yes, no waguo ũkorwo na stipulated times. Cia kũrĩa. Cia gũkĩrĩa. Ĩĩ. Na ningĩ ti ũgĩcoka ũgakiundutha ngima. Already ndangĩkwĩra haha. Ĩĩ. Na ndatũraga ngwĩrĩte ona hĩndĩ ĩngĩ. Ona angĩkũria, angĩkũria rĩu wainũka ũgũthiĩ gwĩka atĩa, ũkĩnjĩra ũkwamba gũthiĩ kũrĩa. Ĩĩ. Ĩgo, ĩgathuri nako kaĩ. Ndakinya ũguo, ndĩrakinya ndĩthambe. Njoke ndĩe. Wakwa kwanja rĩu harĩa. Oya, araiga, wambe weterere mathaa merĩ. Ĩĩ. Yes. Mbere ya ngomete. Yes, so that you can get into bed. Yes. Tondũ araiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma ũkome rĩ, Ĩĩ. kana kĩrĩa kĩratũma wage gũkoma rĩ, Ehe. nĩ brain yaku ĩkorwo ĩ alert. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ, wathiĩ toro rĩ, Ĩĩ. brain nĩ ĩriganagĩrwo nyongo nĩ kwaguo gũita. Ĩgakoma. Ĩgakoma. Rĩu haha tũkũrũa na brain. Na tũrũe na mathaa ma wĩra, na Warĩa rĩ, ma gũkoma. warĩa rĩ, ĩ warĩa. Ũcoke ũigue toro rĩ, Ĩĩ. ĩtie nyina wa Ngarĩ maĩ. Yes, ikia magũrũ ma- Ũikie magũrũ ndũngĩkoma. Okorwo ti ũguo rĩ, rĩu ũkoraga nyũmba nĩ mekũrugĩte. Ĩĩ. Ona nĩ kũrĩ athuri bani by the way, moĩ riko tuzo tuothe. Ĩĩ. Oĩ nginya kũrĩa biribiri ĩrĩa ĩtagwo vinegar ĩigagwo. Ĩĩ. Ndarĩ kĩndũ atoĩ. Yes. Najua kila mahali. Ĩĩ. Katika jikoni. Yes. Hakuna mtu anaamusha. Ĩĩ, akinya. Anaingia jikoni, Ehe. rĩngĩ akinyaga rĩngĩ mathaa ma thaa inya agakora ciana nĩ ikomire. Ĩĩ. Ona mũtumia nake tondũ egũkiumĩrĩte o tene rĩ. Ĩĩ. Onake nĩ marĩkanĩire akĩmwĩra tiga gũtinda ũgĩkaga atĩa? Ũkĩgiĩka we. Ũkĩgiĩka nani? Ĩĩ. Agathiĩ agakora by the way kũndũ kũu nĩ gũkũrugĩtwo waru na Ehe. marigũ na ndũma ciothe ciĩ hamwe. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Ciĩ thaburia. Ĩĩ. Na kwĩna cai. Ĩĩ. Aigĩirwo. Yes. Agekĩra karĩma wega. Ĩĩ. Karĩma kega. Ehe. Na agacoka agekĩra cai. Ĩĩ. Ũhoro ũcio ndagĩtarĩ nĩ arega wothe. Ũhoro ũcio nĩ mũrege. Yarĩ mĩrĩre mĩega. Ĩĩ. Vis-a-vis Ĩĩ. mũtũrĩre tũraikara. Ĩra, ĩhĩ, to mĩtũrĩre ĩno. Atĩrĩrĩ, kĩrĩa tũrarĩa. Ĩĩ, kĩrĩa tũrarĩa na kĩrĩa kĩroneka. Ĩni. Yes. Wakiuga kĩrĩa mũndũ ũcio, mũtumia ũcio ekũrugĩte. Ekũrugĩte ndũma Ĩĩ. na marigũ na waru. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩu nĩ gĩtoero. Ĩĩ, kĩu nĩ gĩtoero na ndũra- Gĩtoero. na ndũrarĩa- Kĩega mũno. Ndũrarĩa na kĩndũ. Aca, Kĩa ũgĩta nĩ cai. gĩtoero. Ũrakĩrĩa na cai. Tiguo tũkĩo nĩ gĩtoero. Ĩĩ, gĩa kũrĩa cai. Ĩĩ. Ndagĩtarĩ nĩ arega. Ndagĩtarĩ ũhoro ũcio nĩ arega. Arega. Amo, na andũ arĩa macokaga gũikara makĩrũmarũmaga. Ĩni. Nauga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Rũcinĩ wokĩra rĩ. Ĩĩ. Ũhũre ikombe cigana? Igĩrĩ cia, ngirathi igĩrĩ cia maĩ. Ĩĩ, na ti maĩ mahehu. Warm. Warm. Ĩĩ. Warm water. Ĩĩ, mararu. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgagĩka atĩa? Ũgacoka ũgaikara. Ũgacoka ũgaikara 2 hours. Nĩgetha ũcoke ũnyue rĩu cai. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩgetha rĩu ũcoke ũnyue cai. Ĩĩ. Nĩgetha ũkorwo wĩ healthy. Yes. Ũtigage kũruruma nda throughout. Ĩĩ. Ũtigage gũkorwo wĩ mũimbu. Ĩĩ. Nda. Ĩĩ. Na nĩũĩ kwanja ũrĩa hakoragwo he horu. Ĩĩ. Wĩtĩtwo nĩ mũndũ akũgũrĩre njohi. Ĩĩ. Ĩno ĩtagwo ya kĩrĩa? Ya mũhũyũ. Ya mũhũyũ. Ĩĩ. O hĩndĩ ĩno waikara thĩ rĩ. Ĩĩ. Wanyua, wanyua kĩrĩa, wanyua, wanyua makai merĩ rĩ. Ĩĩ. Ũkaigua nda yaimba. Ĩĩ. Atĩ ũkaigua mũndũ akiuga atĩ niĩ no nĩ kũhũnia ĩrahũnia. Ehe, rĩu ũimbĩte nda wega. Ĩĩ. Ĩ nĩ kũimba nda. Yes. Mĩvimba na ima na mũndũ ũgwĩtegete. Ũgeragia gwetha ĩtagwo nginga kana ĩtagwo jinja kana ĩtagwo ndũ. Ngĩragia kana kwĩna ndawa ya acid. Kana mena ndawa ya acid. Ĩĩ. Ya ngaci, ĩngĩruta ngaci. Ĩĩ. Na naiga kwahoteka ũgathiĩ kahinda o mũthenya. Tondũ aiga atĩrĩrĩ, ũngĩaga gũthiĩ kahinda o mũthenya rĩ, kĩrĩa gĩkoragwo nda nĩ thumu. Nĩ thumu rĩu. It becomes manure. Manure. Atũhe ũhoro. Atũhe ũhoro. Atũhe ũhoro. Na andũ aingĩ marurumaga nda ĩ. Marurumaga nda mũno ona niĩ hĩndĩ nginyagĩrĩra. Ũcio ndũkorwo ũrĩ mũrimũ. Kũruruma nda? We, kũruruma nda no ĩkorwo ĩkĩaciria ugonjwa bwana. We usicheze. Ndũkorwo ũrĩ mũrimũ no rĩu rĩ, ũkorwo tu discomfort kũu nda-inĩ. Ndũngĩnyua maĩ ũrurume nda mũthuri. Tĩra nyuthũ maĩ na mbia kũruruma nda. Ũthiĩ kĩndũ ta kĩu. Ũkĩruruma nda ũiguaga mũndũ akũria atĩ, kana nĩũraigua ta wĩna ngaci? Ĩĩ, akwĩra ĩhĩ ndirĩ na ngaci niĩ. No, aca. Ndĩraigua tu ndekĩra tu ngaigua yaruruma rĩu rĩ. Ĩ, nĩ njoka ihũti. Waigua mũndũ akwĩra atĩrĩ, waigua mũndũ ena ngaci rĩ, ithuĩ na ithuĩ gũgũthondeka tũkwĩraga atĩrĩ, etha thota. Atĩ wererũke ngaci ĩyo ĩthire. Ĩ, wethe thota ũrĩa mũirũ. I'm telling you. Sawa basi, asante sana. Thank you, thank